Nyĩmbo-inĩ cia Samido iria aambĩrĩirie na Showin, nĩ ho twakorirũo tũkĩmenya brother yake. Brother ũyũ wake ũrĩa ũĩkaine ta Karis Magic. Karis Magic akoragwo arĩ producer wa nyĩmbo. Na nyĩmbo-inĩ cia kĩambĩrĩria iria Samido aambĩrĩirie na Showin wake, nĩ ho twakoragwo tũkĩmũigua akĩmũgweta maita maingĩ. Na Karis Magic kuuma rĩrĩa drama cia Karen Nyamũ na Samido ciakorirũo ikĩhit online, tũtirĩ tuona akĩarĩrĩria ona kana mũndũ wa hakuhĩ wa bamĩrĩ ya Samido akĩmbũtha kwaria cia drama ici. Na rita rĩa mbere nĩ tũronire Karis ũyũ akĩaria, araririe rĩrĩa Samido arakorirũo akĩingĩrĩrũo nĩ ũrĩa warĩ senator wa Kakamega, ũrĩa ũĩkaine ta Bonny Harware. Bonny Harware akoretwo aingĩrĩra Samido thutha wa drama ya Dubai gũkorwo ĩkiumĩra. Na andũ aingĩ mũno magĩkorwo makĩraumu Karen Nyamũ, makĩmwĩra nĩwe wathire gũthũkia concert ya Samido, na atĩ kuona nginyagia Ed mũtumia wake arĩ kuo, kwoguo ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ. Na thutha wa kũingĩrĩrũo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩrĩo tuonire Bonny Harware akĩmũtetera, akiuga atĩ Samido nĩwe mũhĩtia kuona nĩwe ũraremwo kũramata atumia ake wega. Akiuga atĩ nĩ gwĩtĩkĩra atetĩkĩrĩte atĩ we nĩ ahikanĩtie rita rĩa ngere ya kerĩ, na mĩtugo ya gũkorwo agĩkana Karen Nyamũ agĩrĩirwo atige. Na twona akomenti ũguo, nĩrĩo tũronire brother ya Samido agĩkorwo agĩshare post ĩyo ya Bonny Harware hau anegenagia Samido. Atekuga maũndũ maingĩ ashare post ĩno, akomenti arauga maya maũndũ, na ndanakorwo akĩongerera ũndũ ũngĩ. Na tũgakorwo hihi tũgĩciria ciria ndanakorwo agĩkenio nĩ ndeto ĩyo ya Bonny Harware gũkorwo agĩthomera kana gũkorwo akĩnegenia brother yake na nĩwe Samido. Na tũgakĩrĩgĩrĩra nginyagia rĩu atĩ hihi Samido nĩ agũkorwo akĩyumĩria mũthenya ũmwe akorwo akĩarĩrĩria ciĩgiĩ drama ĩno, ona kana atherie kana hihi Karen nĩ mũtumia wake wa kerĩ kana tiguo. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to subscribe.